Nĩ kanitha-inĩ wa gathoreki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kambi-ini kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, kuria atongoria mambire hema mbere ya kwambĩka kambi-ini ciao icigo-inĩ itiganĩte itanya-inĩ nĩ arĩ gũtirĩrithia murugamo wao wa kugomera githurano gĩa gucokerwo. Na ota mutugo atongoria nĩ mahinyĩrĩirie murugamo wao wa kugomera githurano kĩa mweri 26 makiuga gũtirĩ kĩndũ kana ũndũ gĩgũcenjia murugamo wao nginyagia mendekithia mao kamiti-ini ya IEBC mathingatwo. Nani anaenda kwa uchaguzi? Nani anaenda kwa uchaguzi? Tukisema tuendi tumefanya makosa. Hawajawahi rudi kwa kambi, ndio wametengenezwa kama officials wa IEBC wa kuiba kura. Msikubali kuenda kwa kura, msimpatie Maraga aibu. Maraga anarudisha uhuru nyumbani na msirudishe uhuru. Sasa tunasema tarehe 26 hakuna uchaguzi. Na onathengia wa minista wa ugitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i kuruta mukana wa gũtabanio kwa mirurungano gatagati ga taũni cia Nairobi, Mombasa na Githumo. Atongoria maugĩte nĩ magũcokereria mirurungano yao keeri na gatatu kiumia gĩkĩ na mahinyĩrĩria gũtirĩ githurano muthenya wa Aramithi. Jumanne, Tuesday, Kenya mzima maandamano. Sasa Tuesday na Wednesday, Jumanne na Jumatano. Mikana ĩno ya NASA yũkĩte o rĩrĩ mwahu wa mbere wa maratathi ma gũikiria kura cia president marakinyire gũkũ bururi-inĩ hwaĩ wa ira. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.